ndamugeithia rucinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani agocwo. Ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani, nĩatũrĩtie kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩndĩramũgatha nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũcinĩ rwega gatagatĩ-inĩ ga kiumia, Mwathani nĩarenda gũtwarĩria, na tũtanathoma kiugo reke tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩtwagũtĩĩa na twakũgoca, twakumia rĩtwa rĩaku rĩegama, twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega na mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩũtũhete mũthenya mwega wa magegania. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai Ithe witũ kwaria na ngoro citũ, ũkĩgerera harĩ niĩ Mwathani, kinyĩra Kristiano aitũ othe arĩa maratũthikĩrĩria, Ngai Ithe witũ ona mũndũ ũngĩ ũngĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno, na nĩgetha Ithe witũ ũndũ ũrĩa ũkwenda gũtwarĩria wĩtĩkĩre ũikare thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ, na nĩgetha tũikare twĩ mũbango-inĩ ũyũ waku. Mahinda maya maritũ Ngai Ithe witũ no tũkuonete, gĩtĩkĩre gũtwarĩria na kiugo gĩaku kĩ muoyo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũgũthoma kuma ibuku rĩa Hosea, mũnabii Hosea, mũrango wa 6, kamũhari ka mbere nginya ga 3. Ikauga atĩrĩrĩ: ũkani tũcokerere Jehova, amu nĩatihanganĩtie na nĩarĩcoka gũtũhonia. Ningĩ nĩahũranganĩte na no arĩcoka gũtuoha nguraro. Namo matukũ merĩ mathira-rĩ, nĩagatũriũkia, mũthenya wa 3 agagĩtũkĩria, na tũgatũũra muoyo mbere yake. Kĩrekei tũmenye Jehova, na tũrũmĩrie o kũmenyana nake. We-rĩ, kumagara gwake nĩ gwa kwĩhokeka, o ta ũrĩa gũũka kwa rũcinĩ kũrĩ gwa kwĩhokeka. Ona agacoka harĩ ithuĩ ta mbura, ona ta mbura ya gũkũria irio iria ĩkagĩra thĩ maĩ. Rũcinĩ rwega tũrenda gwĩciria ũhoro wa gũcokerera Jehova. Nĩ tondũ mahinda maya nĩtũkoretwo tũkĩheana ndũmĩrĩri ya kwĩhoka kwa Jehova, na nĩma nĩ mwĩhokeku, tondũ ihinda rĩrĩ ona rĩritũ nĩtũmuonete. No rĩrĩ, akĩhokeka-rĩ, ithuĩ na ithuĩ-rĩ, nĩtwĩhokekete he Mwathani. Nĩkĩo tũgũthoma ndũmĩrĩri ĩno ya Hosea, na ndĩmũririkanie mũtũrĩre wa Hosea wonanagia ũhoro wa wendo wa Mwathani, ona ũrĩa acokaga gwĩciria andũ ake ona maumĩte njĩra-inĩ yake. Nĩ tondũ mũngĩririkana Hosea ahikirie mũtumia, ndoĩ nĩakamũtirika amũtige, no Hosea agĩcoka akĩmũgĩra rĩa kerĩ. Ndiũĩ nĩ arũme aigana matukũ maya tũrĩ mangĩka ũguo, no mũtũrĩre wake wonanagia ũhoro wa kwĩhokeka kwa Ngai na wendo wake. Na nĩkĩo ndĩreciria mahinda maya andũ nĩmagwĩte, na tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ona angĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ maugĩtwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, conspiracy theories nyingĩ, ona angĩ makaiga atĩ nĩ dalili cia kuonania Mwathani e hakuhĩ gũcoka. Macio mothe hatirĩ ũndũ tũngĩmenya ũhoro waguo, no Mwathani nĩoĩ. Na kuoguo-rĩ, tũtikwenda kuga nĩ iherithia, no nĩtũkwenda kuona Mwathani akĩenda kwarĩria andũ ake mamũcokerere. Nĩ tondũ Mwathani anahũthĩra andũ nĩgetha akamarehera maũndũ maritũ, akamarehera maũndũ matarĩ moneka, nĩgetha tu mamũcokerere. He draws attention to himself through our everyday life. Na hau mbere tũngĩthoma mũrango wa 5-rĩ, 14 nginya 15-rĩ, haugĩte atĩrĩrĩ: amu niĩ nĩngatuĩka ta mũrũũthi harĩ Efiraimu, ona ngakorwo ta ngati ya nyanake harĩ nyũmba ya Juda. Niĩ ona niĩ nĩngatamburananga njoke ndĩthiĩre, ona ndahane
na gũtikagia mũndũ ona ũrĩkũ ũkahota kũhonokania. Nĩgũthiĩ ngathiĩ njoke handũ hakwa mũira moimbũre mahĩtia mao na marongorie ũthiũ wakwa, nao mona thĩna-rĩ nĩ makanongoria na kĩo. Mwathani akauga agũthiĩ he nyũmba ya Juda na Efraimu ta mũrũthi. Na nĩ tũĩ ũhoro wa mũrũthi. Mũrũthi ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo. Mũrũthi ũngĩcemania naguo nĩ ũgũkũraga, ũgũgũtambura ũkũrĩe na ũkũrage. Na ngũgarekanagia ũhoro ũcio na mũrimũ ũyũ ũkĩte ihinda rĩrĩ. Nĩ tũraigua na akorwo gũkũ gwitũ tũtikuĩte, andũ aingĩ matikuĩte, kũndũ ta Italy, kũndũ ta Amerika ũrĩa andũ aingĩ makuĩte. Arĩa angĩ maratĩmĩra ICU tondũ nĩ matamburĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. No rĩrĩ, ona angĩkorwo Mwathani nĩ augĩte nĩ egũka na iherithia, tondũ ũndũ ũmwe wa Ngai ekĩhoto na ndangiuga mũndũ ndehĩtie ehĩtie, na kwoguo nĩkĩo aherithagia mehia. Ndaherithagia mwĩhia, aherithagia mehia nĩgetha andũ marũgame wega. Na rĩu andũ aitũ ndĩreciria na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuga nĩ twĩhĩtie, tondũ ona akorwo tũtiĩkĩte maũndũ marĩa tũraigua na kũu thĩingĩ mekagwo, maũndũ magigi marĩa itekwenda gũtambũrũkia ihinda rĩrĩ. Thĩ yothe nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere, na tũtiũĩ kana Mwathani kũrakara arakarĩte. Toguo arakarire nĩ ũndũ wa andũ aya ake arĩa mamũĩ Ngai wao, magacoka makagĩa na influence ya culture ingĩ kũrĩa maikaraga, makambĩrĩria kũrongoria ngai cia mĩhianano, magatiga maũndũ marĩa Mwathani amathĩte, makambĩrĩria gwĩka maũndũ ma ndũire. Ithuĩ hitu akorwo nĩ tũkinyĩte hau, ona akorwo tũtirĩ na ngai cia mahiga, ona ngai cia gwacũhio-rĩ, he maũndũ marĩa twĩigĩire tũkona tarĩ mo manene gũkĩra Ngai ũrĩa mũtũheimo. Na kwoguo ihinda rĩrĩ nĩkĩo Mwathani arauga tũmũcokerere. Na toguo ndauga hana ta mũrũthi-rĩ, mũndũ angĩtamburwo nĩ mũrũthi-rĩ ndangĩhona na thikũ igĩrĩ, ona ndangĩhona na thikũ ithatũ. No Mwathani atwĩra atĩrĩrĩ, thikũ ya kerĩ na ya gatatũ nĩ egũtũhonia. Ũndũ ũcio aratuonia atĩ Mwathani egũka na ihenya twarĩkia kũhera mehia maitũ, twarĩkia kũmũcokerera. We ndegũikara atũiguĩrĩire ũru, we ndegũikara atũtamburĩte ta mũrũthi ũrĩa ũngĩgũtambura ũthire. Arauga nĩ egũka atĩ o ta ũrĩa tũmenyaga riũa nĩ rĩkwara. We are 100% certain every day atĩ riũa nĩ rĩkwara, nĩ rĩkũratha na rĩcoke rĩthũe. Twahota kũremwo nĩ kũmenya kana nĩ gũkura, no nĩ tũmenyaga atĩ nĩ gũkwara. Mwathani auga atĩrĩrĩ, atĩ we he is so faithful atĩ ona gũkĩra ũrĩa tũkoragwo tũkĩmenya riũa nĩ rĩkũratha na rĩthũe. Na kwoguo twarĩkia kũhera, Ngai witũ nĩ egũka. Nauga atĩ egũka o ta mbura ĩrĩa ĩkinyagĩra thĩ. That denotes refreshing, revival, and we are going to stand again. Kwoguo andũ aitũ ndamũthaitha thĩinĩ wa Mwathani, ithuothe twĩ kũu mĩciĩ-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩthuthuria ngoro yake amenye harĩa agĩte gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũcokerere Mwathani, tũmũkaĩre. To kũmũkaĩra tũkĩmũhoya atĩ atũninĩre kĩng'ũki kana acokie mĩtũrĩre itũ ũrĩa tũraga, no nĩ tũmuoe rĩngĩ arĩ Mwathani witũ. Kũu tũmũtiganĩirie, kũu twagĩte kũrongoria Ngai ta Ngai wĩ muoyo, kũu tũrongoretie mawĩra maitũ, kũu tũrongoretie mbeca na motonga maitũ, tũkariganĩrwo nĩ Mwathani. Tũmũcokerere na maithori, korwo kwahoteka rekei tũmũcokerere na maithori, tondũ etha nyingĩ na nĩ egũtũigua. Hĩndĩ ĩrĩa Moridekai akorire Esther, amwĩrire ũngĩaga kũrũgama ithenya-inĩ, Ngai nĩ egũcaria mũndũ ũngĩ, nowe nĩ ũgũthira hamwe na rũrĩrĩ rwanyu. Kwoguo gũtirĩ mũndũ wĩ handũ hega
ona ithuĩ tũkaga kanitha ũyũ ona tũtirĩ ngũrani na arĩa matokaga ihinda rĩrĩ tondũ tũhutĩtio nĩ maũndũ maya ũndũ ũmwe. No ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ ndarĩ atiganĩria andũ ake. O ta ũguo Hosea agĩrire mũtumia wake akamũcokia mũciĩ, ona ciana agacitua marĩtwa mekũringana na ihinda rĩu. Ngai witũ no aratũiguĩra tha gĩtĩ-inĩ gĩake na atwetereire twĩrire acoke atũrũgamie wega na tũcoke gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Niĩ ndĩraugaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mathira-rĩ, gũtigũcoka ũrĩa gũtũire. Even in my life, I am determined to change the way I have been conducting my life, the way I have been following God. Even my attitude, I want it to change for better. Na koguo turauga atĩrĩrĩ, ona mũtũrĩre ũyũ wacoka-rĩ, ũyũ tũrerwo new normal-rĩ, wacoka ũrĩa ũngĩ tũĩ-rĩ, reke maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩruta o mũndũ rita rĩake tũmanyitie mũno, na makĩria tũigue mũgambo wa Ngai na twambĩrĩrie gũthiĩ na njĩra ciake na tũmwathĩkĩre tũtekwĩgarũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wega. Mũtinde mũthenya mwega, na nĩndamwendera mahinda mega nginya rĩrĩa tũrĩcoka nyũmba-inĩ ĩno, tondũ nĩnjũĩ no tũrĩcoka. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Rekei tũhoe. Nĩtwacokia ngatho Mwathani tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo. Ithe witũ ũratũringĩrĩria gũcoka kũrĩ we, nĩ tondũ nĩwe watũmbire, nĩwe watũrehire thĩ ĩno, na nowe ũtũrũmbũyagia, nĩwe ũtũkinyĩtie na ihinda rĩrĩ, ũhonoketie mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũkũgoce. Na nĩkĩo twagũthaitha Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, kũrĩa twagĩte gwĩka wendo waku, kũrĩa tũkũremeire, kũrĩa tumĩte wendo-inĩ waku, wĩtĩkĩre gũtũcokia, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, twohere mehia maitũ mothe, nĩtwerira Ngai Ithe witũ, ĩtĩkĩra gũtwerũhĩria mũtũrĩre, na nĩgetha tũtũũre tũrĩ aku tene na tene, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.